Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru maraire na hahũ na kĩeha ũũ nĩ thutha wa ngigĩ cia werũ-inĩ kũhũra hũndi o rĩngĩ mwena ũyũ iria irerĩkana kuma mwena wa Westgate na Siboyon gũkũ igĩtua mũciĩ wao mũgũnda-inĩ wa Haji. Amemba a mbunge ya Nakuru sector-inĩ ya ũrĩmi matongoretio nĩ Kang'ethe na mũrunawe wa kũhũrana na ũgwati Karanja Mbũrũ macereire aikari a mwena ũyũ na kũmerĩra thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti nĩciĩharĩirie kũhũrana na ngigĩ ici itanatheremia hathara nene mĩgũnda-inĩ. Na sababu hatutaki watu wetu wakuwe njaa, tutaweza kukabiliana na hili jambo, tutashirikiana pamoja na serikali kuu ya national government. Makĩaria maihũrĩtwo nĩ marakara aikari a Subukia nĩmorĩtie ambunge, gavana hamwe na maseneta kũiga ũteti thĩ gwa kahinda na kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ngigĩ ici cia werũ-inĩ. Tunataka warudi mpaka siku ile wataiangamiza kabisa. Kuwe hakuna chochote, ndio itakuwa raha yetu. Hata BBI na ni BBI ambaye hatukuri, haitusaidii ya nini. Akĩaria mũrĩmi ũmwe wa mwena ũyũ wa Subukia augĩte tũrũgi tũtũ tũkoretwo tũkĩhungura makĩria ya thikũ 4 na gũtiga hathara nene ya gũthũkia mĩmera, dalili cia ng'aragu kũingĩra mwena ũyũ. Hatutapata kitu ya kusomesha watoto au kitu ya kukula, tutakaa njaa na hatuna mashamba zingine. Hii mashamba tunalima na shida, sasa zingine tunalima inapotea. Mũikarĩri gĩtĩ wa Haji Farm David Mbũrũ Mũngai nĩakaire thirikari kũhe arĩmi kĩũmbe ndawa cia kũingata ngigĩ ici, kuona arĩmi aingĩ mwena ũyũ moete marũni nĩguo kũgũra mbegũ, bataraitha o hamwe na ndawa cia ũrĩmi, na marĩ na hahũ ũrĩa magacokia marũni maya wona ngigĩ ici ciathiĩ na mbere gũtharĩkĩra mĩmera yao mĩgũnda-inĩ, gũkũ ũhoro ũyũ ũkĩhũrwo mũkonde nĩ Susan Rugan. Kwa hivyo tunaomba kama itawezekana hata sisi wenyewe tupewe zile ndawa tunajipigia katika mashambani kwetu. Mweri mũthiru minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩarĩga kuga mĩhang'o ya gũtambia ndawa cia kũhũrana na ngigĩ ici nĩĩrekururia, ona thengia wa kĩo gĩa thirikari kwĩrutanĩria kũhũrana na tũrũgi tũtũ tũrĩa tũtambĩte makĩria kaunti 20 gũkinyĩria rĩu. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV niĩ njĩtagwo Njenga wa kwendeka.